Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tuingira thiini wa giciji gia gatatu gia tabarira ya gukenga haria ngurehagira mugeni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio tukumenyana nake tumenye kuria oimite tuigue karugano gake tondu ni ngwiraga gutire mundu ungiuga ndari karugano na thutha ucio ri ni egwituinira na agitwire wini wake wanjirie ha ni riakwa die ndiracenjia Geto Makumbi Pilot guko ni wa TV murori wa Mugikuyu nake mugeni ri etagwo Vanessa Ann na ni agwitira ritwa riu ri ahirwo no kana ni wewe heire kana ni mundu wa muheire maundu mothe ni njino korwo kiuria na tondu haha ri ndikumugira ni wira wako no kumunyita ugeni thutha ucio ri agitugeithia mitambo-ini na agicoke etamburukie ekire ndi munyite ugeni nigetha tumenyane nake makiria Vanessa magithika Hi kwera atia kwega fio Yes. Karibu. Asante. Na ndake na ntondo wa gutucerera gwa Gikuyu TV. Na ngehoka kuria oima ni kwega. Yes, ni kwega fio. And ni gatha. Thank you. Na we karibu sana. Wewe we hale hagirire. Asante. Na nigetha twambiririe tondu undu ni uri kiambiriria ri ni ngeithi. Githe tirego cia mburi ni hia. Rora kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ukimwire witagwo atia na kwanyu niku. Okay, mwiroreri wa Gikuyu TV titagwo Vanessa Ann muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na ndirianagirwo kuga ndi muhonoko. Yes. Umite itura ririku kana uciarirwo ku? Okay, Vanessa aciarirwo Nakuru County. Korea Naivasha Lakeside kundu gwetagwo Maera gacagi getagwo Gatange kuni kwa aciarirwo. Yes. Hihi ndaiga gweta Korea Lakeside koguo ni kuonania iria-ini ria Naivasha mwi hakuhi nario muno. Ni mwatega thamaki? Ayasa. Niki no tutingikiremwo mutingiremwo mutimwageria mutikurite mugitagaga thamaki tari tondu nie ndategaga rũĩ-inĩ ri tũthamaki tũnini ũguo ri ngaruga thubu tutiaimaga nyama tuothe twatuĩkaga thubu inyu mutiathia kũrĩa iria-inĩ mũgatega ũndũ ũcio ri ndakorogeretio no aria makire hakuhi muno ta twire we ugikura niki wekaga kana ni undu uriku ucio uririkanaga muthenya wa umuthi wakurire ukionaga? Okay. Like nindendete kuina muno. Nindendete kuina? Yes. Yazin nikiwa nindendete kuina muno. So kaundu kau nikagucagiriria muno. So ningiakorire rwimbo handu nona kaundu kau bado kari o thiini wako. Tanjira atiriri he mundu uria mundu aigaga atiriri mundu no ugucagiriria wini-ini hihi ni kuri mundu umwe wa kugucagiriria? Iyo ni obvious. Ta muini o wothe kana mundu wothe wina kioneki ndagaga role model niguo ngikora ndi hau miaka ya thiri ndendete Joyce Wanjiru muno but igikinya handu kuma class 5 riria ndarealize ni nyendete kuina kiambi kuguciririo ni mundu tagwo Jimmy Gate. Yes. Aya waguciririo ni Joyce Wanjiru hindio ainaga rũĩ rwa gĩkuũ ndaringa rũĩ rwa gĩkuũ na ukaigua gĩkugucĩrĩria muno hihi niki kĩngĩ gĩake wendete ni uria ainaga na hinya araugaga wega andu magakena kana ni no mugambo? Gwiciria gitumi gĩako kwenda Joyce Wanjiru ndakorire mai mama mwendete no riu niguo ndacokire kurealize hĩndĩ ĩrĩa Jimmy Gate okire riu ngikora anga ni ndiragucĩrĩrio niye muno. Mamu wanyu ni mũkũrinwo kana kwanyu no we mũkũrinwo? Hau ukurino na kirembare hakwa ndingihota gutariria tandu ni giakwa kwiyendera ngo hatire mundu ungi mukurino no ni we ni kuigwa igwire ni wendera na ni ukwenda gutuika mukurino hindio wi kairitu kanini ukiguciririo ni cia Jimmy Gate hindio no hete kiremba acha yare mukurino nikugo thukuru no athiaga ukaina nyimbo imwe cia Jimmy Gate by the way undu ucio ri nginya rimu ni moi
arimũ a primary nĩ moĩ mũno ona nĩ mamenyaga azini Vanessa anapenda Jimmy Gate azini ndina nyimbo Jimmy Gate agarutire rwimbo I was the first one but then ndina ni wa mbere school ona ringi ange mamenya ni undu wako yes koguo tukuru ni ungerirwo kira toinire huratete Nani na wega biũ. Na wina wega biũ. Yes. Na no nyende tucoke thutha hanini. Reke tuge no wathoma na ni twaigua gikura ni heaini eri makugucagiriria. Ta twire atiriri warikia mathomo tondu ni njui ndwarikirie mathomo uthiete kuina. No twende kuigua atiriri ni kamuturire kariko kana ni ga challenge kariko ka muturira wanacemania nako. Okay. Ndarĩkia class 8. My sister ni ajirira ni agambia cia high school. So akijethera wira. Ajethera wira ni ndarutire Rwai. About 2 months. Wari wira wa nyumba. No ndo cio bado ndwatumire gaga kana ngate kioniki kugia kuina. Then kuma hau ri ndacokire kwa my sister. Na gikara mweri tomwe icoka ngiona wira ungi haha Zimmerman bado wa nyumba. Ni ndiari na kiroto ndieciragia no njoke cukuru ringi and ndakoretwo ndakinya mwisho. Then ngikinya handu ngiona by the way akani ndainaga akani ndari nyimbo mabuku-ini niguo ndahurire DK Karanja na ngimutariria bethe ndoete namba yake kwa kesi ni gacidi and kuma hau DK ni atukire murata wakwa muno taro ni anyitirire akindara otamwini mukuru rio ngitara mundu munini na undu ucio no wangenire muno no gutingikega challenges kwani na challenges nyingi muno no maundu-ini macio mothe Ngai ni acokire agika undu. My aunt akiuga ni kundihira skuru. Now ari Saudi. And ndio undu ucio wa kawaida. Nona ni ndaremetwo. And ndathia wira wa nyumba ni kwaga school fees. Ndakinyite mwisho gituika ayuka gituika ta okay agioka agikuhe mwihoko no kiuga ni ugucoka cukuru hihi no wacoka kana ni ugucoka kureme yes ndacokire ndigirire form 1 no ndigirire second term no ndocio ni waheire challenge muno tondirikana ndigirire second term igithi guthira ni ndaikarire wiki imwe tugika kigerio ni ndagwire muno tondu hatikire undu ndakiwa high school ndocio ni wandurire muno tondu ndamenyerete kuhituka primary na no wathire na mbere kana no wakwire ngoro kiuga ndikuhingura tamu ino ingi acha ndiakwire ngoro kunika kwa mwiko tiko mwisho wa kuruga ngima kogo no wathire na mbere ndayumiririe na ngicoka tamu ya gatatu na hindi o ndiakiguire muno no bado ni ndona nginya ndi form 3 maundu mari tathomete tamicigire bado no mahingicaga kaundu yes no wathomire no kirikia ndathomire na ngirikia tukamba guikiria o hanini mundu gwitwo Vanessa na ni tondu ni turenda kuigua naho wini wokira ha tondu hare wi munini ni kuguciririo ukugucagiririo ni mundu ugwitwo Joyce Wanjiru aguciririo ni Jimmy Gate na twaigua wahutia mundu ungi uretwo DK Karanja no nigetha utwire DK Karanja aguteithiria atiari na wini-ini no wakuingiririe studio ri tukwenda guikiria na tuguikiria na rwimbo rwaku rwetagwo Mwaki na Muoyo ndenda utuhutirie tu o hanini tu utuhutirie gicigo kinini nigetha tuthie break twacokereria ri ututaririe rugano rwigi wini karibu maundu no meri maria mariho wakikana muoyo mundu acuranie na hatiri undu wongereirwo ona kana ndukarutarutwo wakina muoyo ni uhoroma ni haku mwene na ngoro yaku mwene umenyekana ni muoyo kwenda kana terefo
ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini thiini wa ikereka ria keri gicunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ twina muini ũgwĩtwo Vanessa Ann na no akĩigua haria ambĩrĩirie na nĩ agĩtwĩra matirũka mamwe anacemania namo thĩinĩ wa mũtũrĩre no ti kuga atĩ aikarire o hau nĩ tondũ nĩ ngwĩraga kaingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tondũ tũkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ngwĩraga atĩrĩrĩ kũgwa no ũgwe na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwa no thĩna nĩ gũikara harĩa ũgũire. Koguo Vanessa ona agwa ti atĩ aikarire o hau agwĩrĩire nĩ tondũ nĩ acokire akĩarahũka na agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũkĩagĩrĩra. Tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩgetha oke kũina rwĩmbo rũrũ Mwaki na Muoyo rĩ hihi nĩ atĩa kwahanĩka nĩgetha atuĩke rĩu mũtungi wa nyĩmbo tondũ harĩa akĩambĩrĩria kuma kũgucĩrĩrio nĩ aini matiganĩte no rĩu haha rĩ okĩte gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV nĩ tondũ ena nyĩmbo ciake hihi ambĩrĩirie ha tondũ haha reke tũmũrie na nĩ egũtũcokeria. Vanessa, yes, tũke handũ heho harĩa kĩambĩrĩria nĩ tũkĩiguire andũ arĩa makũgucĩrĩria na tũkakĩmacokeria ngatho nĩ tũgĩcokagĩria ngatho andũ arĩa matũmaga kana andũ arĩa mombaga mwĩhoko thĩinĩ wa mũndũ tondũ kũgucĩrĩrio nĩ aini acio nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩo matũmire wĩĩtĩkie. Ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ ha wamenyera atĩ nĩ watunga rwĩmbo rwaku? Ũhoro wa gũtunga nyĩmbo rĩ ndambire gũtunga ndĩ class 4 na nĩ ndarĩ na kwanza ndogaga nĩ ngũruta mbere na ndaugĩte mwaka ũcio ndũgũthire itarutĩte wĩ class 4 na tũkambĩ kwĩruta na arĩa angĩ twagĩthomaga nao rĩu gũkĩ dance ũguo netha rĩu kavindu gakiume sawa. Yes, no gũtiahotekekire asa ndarĩ na mbia cio ciatuĩkire nĩ mbia ciagire na hĩndĩ ĩyo ndweciririe gwetha mũndũ ũngĩgũteithia? Aca hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na meciria macio. Nĩ ha ũrecirĩirie na ũraiga atĩrĩrĩ nyĩmbo ici ndũire ndungaga rĩu nĩ ngũthiĩ studio? Okay, ũrĩa ngugĩte rĩ ndathi wĩra wa nyũmba rĩ ũndũ ũcio nĩ wanjũkire mũno na ngiuga rĩu ndĩ serious nĩ ngũina nikio ndakwĩra ngĩhũrĩra DK ngĩarangia akĩnjĩra ũũ nĩguo no nĩguo gũthiaga no bado ndiainire hĩndĩ ĩyo ndĩ form 2 rĩ nĩguo ndĩnire rwĩmbo rwakwa rwa mbere na ngĩthiĩ studio ngĩrecord no ndiakĩgĩire na ũhoti wa kuoya video koguo na rwĩmbo rũu andũ arĩa mamenyire no arĩa marĩ kanitha na andũ arĩa rĩu twakuhanĩrĩirie nao na nĩ ndaperformire hao Warukemi once. But after form 4 hĩndĩ Solomon Ng'ang'a na promotion hĩndĩ celebrate-aga mĩaka gĩbao nini and gĩthiĩ no ũndũ wĩ funny nĩ atĩ ona ndathiĩ ndiandĩkirwo atĩ list ya andũ arĩa mandĩkagwo agĩ-celebrate aigĩte nĩ egũ-support andũ maigana ũna kũmarekondera nyĩmbo audio na video. Na nĩ ngũririkana tondũ Solomon nĩ arĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na ngĩigua atangatha kaũndũ ta kau koguo wathiĩ we ndwandĩkirwo hau list-inĩ ya andũ arĩa mathurĩtwo? Ngwĩciria anga nĩ ndainũkire tene koguo ndiandĩkirwo no ndainũka rĩ nĩ ndahũrire Solomon Ng'ang'a thimũ na gũikara akĩhũrĩra akĩnjĩra ndũmĩra kaudio kanini na noguo ndekire ngĩikara na ũhoro ũcio ũkĩnyuma ngĩciria no ũrĩa maũndũ nĩ mahanĩkaga but after some time nĩacokire akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria wĩkũ no wanĩke ũmũthĩ ngĩmwĩra sawa ngĩthiĩ studio na ngĩrekondi rwĩmbo rũrũ Mwaki na Muoyo. Ũgĩthiĩ studio gwa Solomon Ng'ang'a no kĩrekondi na watwĩra rĩu nĩ agĩgũ-sponsor tondũ ilikuwa kama sponsor. Good. Na nĩ atĩrĩrĩ mũndũ angĩka kaũndũ endete na igue nĩ gakinyanĩra nĩ aiguaga akena mũno. Hihi we waiguire atĩa wona no arĩkia audio yaku ya Mwaki na Muoyo? Ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno na nĩ ndarĩ excited mũno ona gũkorwo nĩ ndarekondete rwa mbere so aigua the first one no kaũndũ kau bado no kanjũire obviously no understand nĩguo tacoka twĩre atĩrĩrĩ hihi video nĩ egũkuoera o rĩo kana ũgũikara ihinda rĩigana atĩa? Ĩyo
sponsorship ya Sorori yari ya audio. Kogo no audio peke yake ahuraga. Video kiarugamirira. Aya video nayo no king'ang'anire no kiruta tondu video ritaramiona. No ni atiriri hihi ni maundu riu mariko ungira mwiroreri wahitukira gatakati ga kurekonderwo na riu gagwetha mbia cia kurecord video? Obvious ni ga challenge. Tondu wa mbere ni wa record. Ado ni meraigwa audio ni ura perform kanitha-ini. Nikiona bethe ndirathia kanitha ngaga go perform. Tondu ro go perform wapi kuria. Video inakuja lini? Ri unaona? Ndio muno na ndirainaga. Ukaina ukorio iko YouTube. Kaundu ka bado ga gucokia na thi. No Ngai ni mwega. Tondu ni ndirakionire mbia ndirahota kurugamirira. Kwi mundu wambiririe kwenda kuina tene na miaka igana ona endaga kuina no ndari ona gacira no aikarite hau riu akaiga ni ndikaina ringi kana agakua ngoro wini-ini. Mundu ucio no nyende kutukira mitambo ya Gikuyu TV umuhe kiugo kia mwihoko. We wi hau ukoragwo na mwihoko wa kuina. Ngenda gukwira ndugakue ngoro. Niguo ni tondu ko ni ndakuire ngoro ndikiri haha na ndingeinire. Ngai ni ahuthagira mundu netha gukiria kikiro kiria kingi. Niguo koguo hau ri umenya ni aramenya wi hau na ni aramenya ni urenda kuina. Yes. Na mundu gwitwo Vanessa tatwire atiriri wewe kioneki giaku ini-ini ri ni kiriko ni atia ungiririria korwo Ngai ni akuhe pesa iria ungienda ri ni atia ungika wini-ini? Hakwa ri ndingithero na ni go sponsor mundu na no nyende muno no nyende na ni go sponsor mundu wina kioneki mundu ari handu ndari mundu tari na kirigiriro jeki atikirigiriro giake uriukie kirigiriro kia mundu ari na kirigiriro agicoka akiaga mbia. Koguo ihoya riaku ri ati Ngai agikwaramia onawe no wende gukanyitirira mundu uguo wanyitirirwo. Na undu ngienda gukuria ni atiriri kuri andu mainaga na akaina wega muno no akaga nginya kamweke ga gukata guku ga Gikuyu TV na akarigwo guthiaga atia na promotion ya nyimbo ciake akarigwo kwambiriria ku na riu agakua ngoro agako ena rwimbo rwega muno video njega muno no rwimbo ru MP4 yake mucii no ni agire njira koguo akiuga nie wini ndatiganire naguo. Mundu ucio tamwaririe bado no ndimwire ndagakue ngoro ni Ngai oya mundu niguo ndukanirigirira mundu wathi tondu ona ningi agikuoya ni anogaga muno na agakurekia niguo no Ngai agikuoya hatire hindi anogagio niwe no hau wiriragiri gukinya no ugakinya. Yes. Thengiũ muno ciugo cia goro na cia bata turaheo ni mundu gwitwo Vanessa Ann guku ni kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Ni tabarira ya gukenga iria kuhega mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Niĩ ngetwo Makumbi Pilot tukwamba okuhomuka hanini tu no tugicokereria ri twoka ikereka-ini ria mwisho ri ni Joy Vanessa ndekwaga o kaundu egukwira ni tondu ni ngwiraga aini aria maina nyimbo cia kugoca mwathani ri makorwo me ndungata cia Ngai na ni makorwo mena ndomiriri yaku ndomiriri yaku muthenya wa umuthi ri niyo tukuigua wona twacokereria mwanya mwiroreri ni twacokereria twoka ikereka-ini ria mwisho riu nigetha njohore mundu ugwitwo Vanessa nigetha agicoke mawira-ini make na ni atiriri ndagiaga kiugo kia mwihoko na gia kirigiriro angituhe ni tondu onake uguo athiete kana karugendo gake ni twathikiririe na twaigua atiriri ni hari handu imite ati ambiriirie kwenda kuina class 4 no hindi yo ri tiguo athire studio na kurekondi nyimbo ciake na agicoka ninge form 2 undu ucio kirurumuka no na hindi yo tiguo athire studio koguo ororiu mwaka wa 2019 ukiinikiriria ri niguo arathire studio kuhitukira kwi mundu witagwo Solomon Ng'ang'a kumunyitirira aramurekondera audio tuhu nake arerutaniria arahota kwirutira video na araruta video njega o kuhitukira kuria gwa Solo Videos na ni twakigua atiriri ni gathabari no nawe ri no kohe gathabari uthiete na gagakuhumia na ni agikwira atiriri ndugakue ngoro riu ri ekwongerera kiugo kiriku tukirikiriria Vanessa. Otago ndaiga he kiugo ungira mundu no korwo na timo-ini
no tondu wi guku gwa Gikuyu TV ri na Ngai ni akuhete kamweke ga kuingira guku gwa Gikuyu TV ri tariria andu othe aria maratwirorera mundu wi hau nginya ndari wira ndari atia ona nyumba tondu ndari na gwa guthie kena andu aingi muno maragerera maundu maritu challenges ni undu wa ringi bururi gutwika ati gutiri na mawira andu acio nio ingienda umahe kiugo kimwe. Okay. Mwiroreri wakwa undu wa mbere ndukanate kioneki niguo ni tondu kioneki kiu nikio Ngai ahuthagira kwambararia ndukanakue ngoro undu ucio uyu tuire wiririirie gwika ambia thaa ici niguo thabari yambagi na ikinya rimwe makumbi na ndungikinya handu utambitie hau no nginya ukinyukie nake Ngai agukirie ikiro-ini kiu kingi niguo no tari na wira umenye Ngai aragia atiriri uratangika niki ni undu wa mathina maku uratangika tondu nduri na wira auga ati erire Jeremia amwe nginya enda ya mamu wao kuguo nawe ni aramenya na maria mothe umfataire ena kope yamo alafu Jimmy akina akiuga atiriri ati kwa Ngai gutire hindi ciothe ukoragwo tari no mwari nake gutire masoja akunanga masoja akunanga akunanga nini atire kindu gutire kindu ya kuhingiriria kuo hindi yothe you just go knock ukaingira mukaraniri nake yes na nikio tari ratahutiria rumwe rwa Jimmy tu no tahutiria ruria wendete rwa Jimmy kana oruothe ruria ndo araindire thutha-ini ri rwimbo by the way na message njega muno na ninyonete Ngai agika undu muturire-ini wako we Mungu ni mkuu sana unatenda makuu we Mungu ni mkuu sana unatenda makuu handu itangiamenyire ni ngakinya ha makumbi hindi azin kuna time mundu igua atiriri ona andu ta RSQ makinyire hau ati andu ta makumbi pilot but imagine Ngai ucio eka mundu manene piu thegio muno na niciugo njega na Jimmy Gate Ngai agikurathime ni tondu wa kuguciriria mundu gwitwo Vanessa na nguria atiriri tukirikiriria hihi nyimbo ta icio Jimmy Gate ainaga ri we ni iguaga kana kwi nyimbo imwe utungete cia githemba kiu ndambiriirie hau yes ambiriirie hau ndambiriirie hau no riu DK okari ugithisi cia kiroho biu riu ni undu wa urutani wake bebe ni muthuri ucio ni muthuri ndite muno he's like a dad niguo ni amenyereire muno kuma 2015 ni mundu ukoretwo ukinyita guoko muno through him my experience gukorwo na azina mundu urakunyita guoko mundu uragutara uhoro wa ma tendo ria makwira maundu matari ma kanitha niguo yes thengio muno tukirikiriria hihi rwimbo ruru rwaku mundu angirona okay ugenda rwimbo ru mwaki na muoyo uguthi tu YouTube page ya Vanessa Ann akurona hau no like my Facebook page at Vanessa Ann Fans yes na tukirikiriria ni gutehe namba ya thimu no tutanakinya hau ri he mundu umwe kana eri ungienda kugeithia okay first digiriganirwo ni my sisters ni manyitirire muno Shiko Mama Thairo Njoki na my brother Tagwashege yes adocio ni makoretwo manyitirire muno and my high school principal na muturire wakwa hena andu aingi muno manyitirire koguo othe ni ndiramagethia arata akwa othe mafans makwa othe na kama inis nyendete muno getagwo Stephanie yes thengio muno tukirikiriria no agweta andu aingi muno
na kuri urutaga wira ri ni kuo ndaigua watigirira. Okay. How uri gethi jimikate muno. And thanks, asante kwa nodo wako kushiriria. You are great when a legend. Alafu KVMI ada turutana wira Njoki, Mama Alex, akina Wasaimo na Luciana. Demo geithie muno. Yes. Maikare mitambo-ini. Ndio fatana mwikare mitambo-ini ha mutikaume. Thengi muno tukirikiria ni gutuhingira na rwimbo ru rwaku ringi no tutanakinya hau ri he mundu hihi ungienda ukaine kwao kanitha-ini he mundu ungienda ona ciugo icio aige atiriri ai kaire tukara no karirie youth ya gwakwa na kamere maundu maria kagereire no waririe children's home wega muno nona ndi koguo no nyende tuteithia na namba yaku ya thimu. Okay, namba yakwa ya thimu 07 10 239 548. Wahora namba iyo ni kunyita nayo. Chokera. Gifogo muwanja emwe gifogo 2 3 9 5 4 ahora namba iyo ni kunkinyira. Thank you muno Vanessa, nitwakena ni tondu wa gutucerera guku gwa Gikuyu TV na ngikwire ona nyimbo ici ingi waruta video no ugoka. Asante sana. Wewe kali wena nyimbo nyingi ciina video koguo ni no kurekereria na wewe tuhingire biyo na rwimbo rwetagwo Mwaki na Moyo. Mwiroreri tugakena muno tugacokia ngatho tondu uguo wetikira gutwirorera na njui gwina ceceni nyingi no watu itua ria kwirorera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Ngai wa moyo akurathime na onawe wendaga gukinya handu na ndonaga toga kinya. Vanessa ni akwira atiriri ndugakue ngoro na nikio eguku thiini wa studio cia Gikuyu TV na koiga atiriri onake ndeiraga no akinya ta haha koguo onawe ri oguo teiraga kana no ukinya haria wendaga gukinya ri ta makana ugakinya ni ni kwehera ndenda kwehera nigetha tukorwo tugikurehera thenema itu twendete muno na iria wendete muno na egukenagia na njuge handini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri ugie na miaraho miega tukonana ringi guku nawe muthenya wa Sunday wona cie handa thaa 3 kinya thaa 5 thiini wa tabarire ngi ya gukenga Sunday edition. Bye bye. Ngai akurathime. Vanessa wathi kuria ukumite ri tugeithanirie muno no riu ugutuhingira na rwimbo Mwaki na Moyo. Asante. Maundu no mere maria mariho Mwaki na Moyo mundu acuranie na hatiri undu wongereirwo ona kana undu karutarutwo. Mwaki na Moyo ni uhoro wa ma ni haku mwene na ngoro yaku mwene umenyekana ni moyo kwenda.